Mûkûrinû umwe ni atumite ahiki marare matari toro, magaite kuwa ni matata igege, makaburu kuwa ni mwakano wakweda magie dugu yake wedo nake, hakuhi agi meitiririe na timai. Thutha wa mbica ya Mûkûrinû uyu kwiyumiria nenda-ini, nao ahiki arĩa metagwo mabicilate maraitĩkire ta mũgagaca kwĩyaria narĩ mone kana harĩ o ũmwe wao ũkwĩgwatĩra wa gĩthomo ũyũ. Etagwo Abraham Macharia kana Macharia Prince, ũrĩa nĩ economist, nĩ wakiri na nĩ mũtaaramu wa maũndũ ma kĩmabũrũri, nĩyo ĩtagwo International Relations Expert and Public Policy Strategist, na akoragwo akĩruta wĩra kũrĩa kwa United Nations. Mũthenya wa ira, kĩgomano-inĩ kĩa Akũrinũ kĩa gũkũngũĩra mĩaka igana kuma rĩrĩa kanitha ũcio wambĩrĩirie kũrĩa Kasarani, mũgathe Uhuru Kenyatta nĩ aramwamũrire atuĩke mũmemba wa bodi ya wandĩki na ũtũmi wa marua, nĩkuo gwĩtagwo Postal Corporation of Kenya, na atwarithagia ngari ndungu ndungu mũkoikũ mũkoikũ, mũrĩnga mũhoreru wa kũrumia thĩ mũraũ wĩtagwo Range Rover Sport. Mûkûrinũ ũyũ nĩ mũndũrũme kĩeya, mũrũngarũ ta itimũ, mũnyoroku wega na mwerũ ta nyanya ya iganjo yurĩirwo rũcinĩ, wĩna ũthiũ mũgemie na tũteru tũtarĩ tũingĩ, makai merĩ ona haha iniũrũ-inĩ, na ena tũromo tũteme wega. Na ũndũ wa kũgegania nĩ atĩ e single ndarĩ mũndũ. Hamwe na arĩa maraikirie mbũthĩ ciao nĩ andũ megatũta, mũini wa nyĩmbo cia mũthũngũtho wĩtagwo Sarafina Salim, ũrĩa ũrandĩkire atĩ nĩmesikia wanasema ati it's the lips for me, ngugaga atĩrĩrĩ, ngeithĩria Macharia. Nake mũthoni wa kĩrumba arauga atĩ kuna vile na aratheka. Nake mũheshimiwa wa Wanjikũ wa Kibe arauga atĩ ona airĩtu a Gatũndũ North nĩ madũma. Hĩya, ngĩribotera ceceni ya Mũceneneko kuma haha thĩinĩ wa YouTube, ngĩkũria na gĩtĩo ũtuĩke wa gũsubscribe, gũshare na gũcomment kenda wa video ĩno, na ndũkariganĩrwo nĩ gũtũrũmĩrĩra thĩinĩ wa TikTok na Facebook Mũceneneko. Niĩ njĩtagwo Mũceneneki wĩ gatũ.